nyingi cia mendekithia maya mangienda icenjio amwirongoreirie guthinikania wiyathi wa makanitha. Mendekithia ma watho wa kuramata makanitha goko bururi-ini mathiete na mbere na gutungio regani ni atongoria makanitha ngurani kuria marutite mahitia icunje ngurani makiuga ni ikuhotomia wiyathi wa makanitha. Muthikafu munene wa kanitha wa Redeemed Gospel Arthur Kitonga hamwe na muthikafu munyitiriri John Bankoske Kitonga marenda thirikari ikuruhania nyiti itemi othe mbere ya mendekithia maya mahitukitio na kurutithio wira. My prayer is for peace in this nation. In our 47 counties, we have been praying for peace, peace, peace. And we need to stand with the people in leadership and continue to pray for the nation. And when we pray all of us together in unity, we will not see problem here and there. You will see people united, and Kenya is a country where we put God number one. Even the wimbo ya taifa, we put God number one. So let us focus on the vision God gave to the founders of this nation, that we put God ahead of us. He is our creator, and we need to honor God all the time and pray for peace in this nation. Number one, we wish to state that through the committee that is there to look into the matters of regulation through the Prime Cabinet Secretary's office, we want to say as a Redeemed Gospel Church, number one, that we feel that that bill needs to be relooked at more keenly, because there are a number of issues that we feel we are uncomfortable with. Number one, we want to request that the umbrella bodies be given more power for self-regulation. For example, we are part of the Evangelical Alliance of Kenya, EAK, and we know there are other bodies like NCCK, among others. And we are saying, because they cover the evangelicals, the EAK, they should be given time and given the powers to be able to regulate churches, especially the evangelical churches, which we are founder members. Maugite mawoni ma atongoria a kanitha ni mabata mutaratara-ini wa guthondeka mawatho ma uramati wa kanitha nigetha kugitira wiyathi na urumwe wa makanitha. They can keep pastors in line so that the government does not interfere with matters religion. Number one, we need to realize that matters of faith are very diverse. And doctrine is also very diverse. We cannot just have one way of regulating churches because we are of different faiths. Number two, in the committee that is to represent that bill, we know that Kenya is 85% Christian, and yet we are only given 4 slots into that committee. We feel there we are being misrepresented. If we are 85%, then we need to get the lion's share of representation in that committee. Ihinda-ini riu Kitonga ni oritie atongoria mathikiririe na marumbuye mateta ma muingi. Yes, the government is doing the best, but there's still room for improvement. We feel that the government that works well is one that listens to the people. And we are also appealing to our leaders. Listen to the people. Sikiza vile ground inasema. Maritie hindi ya igongona ria kwamura ahunjia a ikiro ngurani kanitha-ini ucio mwena wa Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia. Handu-ini ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia, nie njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Na riu thirikari ni hinyiririo yandandure mieke ya guthomithia manathi kumana na unyihu wao uria ugumeire bururi. Akeria hindi ya kurikia mathomo kwa makiria ma arutwo 300 a thukuru wa PCA Nakuru West College. CEC wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Nakuru Roslyn Mugai oho no athing'iririe bata wa thukuru cia unathi kuhimbiria technology
niguo kuhe manathi umenyo uria urabatarania. Amen. Kindly say amen because I now get into Exodus chapter 31. There is this man to do that great project. The world is witnessing a shift in healthcare needs with emerging issues like pandemics, mental health, and technological advancements. Brethren, and especially the graduates, your adaptability, critical thinking, and a commitment to lifelong learning will be your greatest assets. We further prepare our students for global opportunities. We have integrated foreign languages such as Germany. We not only want our students to go to UK or USA, we also want to see that we introduce foreign language aspects so that it enhances international employability and cultural competence. This college is doing more than just training health professionals. It is shaping values, strengthening our health system, and preparing a workforce that will serve communities with skill, ethics, and compassion. That matters, especially at a time when demand for quality healthcare is increasing and the county needs well-trained, grounded professionals. I, Monica Modoni, solemnly pledge myself before God. Na tukimulika riboti ĩngĩ rĩrĩ mambura ma thigũkũ ya Christmas mambĩrĩirie a Kenya na makiria aciari arĩa mena ciana cia thukuru nĩ moritio kũhũthĩra mbeca na ũbacĩrĩri nĩguo kwaga gũthĩnĩka mweri-inĩ wa Januari hĩndĩ ya gũcokia arutwo mathukuru. Rĩtana rĩrĩ rĩkĩtio nĩ andũ a wendi mwega arĩa morĩtie mũingĩ kwĩrutĩra gũkenanĩra na arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa mambura-inĩ maya ta ũrĩa Matthew Ndung'u aratarĩria. Nĩ igongona rĩa kũrĩanĩra na kũnyuanĩra mũciĩ-inĩ wa ciana wa Sidon mwena wa Gĩthũrai. Igongona rĩrĩ kĩhũra cabi kĩambĩrĩria kĩa mambura ma thigũkũ ya Christmas ĩrĩa Kenya ingĩ matanyĩte gũkũngũĩra kiumia gĩũkĩte. Nĩ mambura marĩa matũmaga Kenya ingĩ kũhũthĩra mbeca makariganĩrwo mweri wa Januari mwaka tũrorete thukuru nĩ iracokwo. Gĩkundi kĩa andũ wendi mwega gĩtongoretio nĩ Kenneth Wambũrũ kuma kambuni ya Imara makoria mũingĩ gũtigĩrĩra nĩ waiga mũthithũ wa kũhũthĩra ciana igĩcoka thukuru mwaka tũrorete. Tukwenda wa mbere tucokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa mwaka gũkinya hau ũkinyĩte na nĩ hĩndĩ ya sherehe. Andũ makiumagara magĩthiĩ icagi-inĩ, gũgĩthiĩ kũndũ gũtiganĩte, angĩ magĩthiĩ holidays. Tukwenda kwĩhoya atĩ matereba maitũ namo tumenyerere mĩoyo ya andũ arĩa tũrakua ona mĩoyo itũ ithuene, tukorwo na ũmenyereri na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ twakinyia andũ makinye thigũkũ na magacoka Januari tũkĩrĩ o gũkũ. Guoya mũnene mũno makĩria nĩ tondũ especially tani ndĩna ciana ithano irathiĩ grade 10 na nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ciana icio cirathiĩ grade 10 tarĩ ndĩna ciana ithano rĩ mbeca cia ciana ithano ngũruta kũ na nĩ ndĩrenda ciana icio ciothe ithome tondũ kĩu nĩkĩo gĩatũmire moke mũciĩ wa Sidon. Rĩu nĩ tũramaka na nĩ tũrehoya thirikari ĩkĩrũĩrĩra ihoto cia ciana iria ingĩ ĩrũĩrĩre nginya cia children's home nĩgetha ciana icio tuokire gũteithia ihote gũthoma. Wambũrũ akĩũria matereba kũgĩa na ũigĩrĩrĩki nĩguo kũgitĩra mĩoyo akĩoya kamweke kau kũhinyĩrĩria Kenya kũrĩanĩra na arĩa matarĩ na ũhoti na gũtambia wendo wa mũhonokia guothe matũũra-inĩ. Turirikane atĩ safety kana ũhoro wa mũndũ ũcio ũgĩgũkorwo amenyereirwo na agitĩrĩtwo nĩ warorwo tũgĩtwarithia ngari ndũgatwarithie ngari wĩ mũrĩu na tũgĩkenerere thigũkũ tondũ nĩ mwaka wa gĩkinya mũthia na nĩ hĩndĩ ya sherehe tupige sherehe lakini pia tũkĩrore okorwo nĩ mawatho marĩa tũrakĩrora ma barabara. Januari twĩ thukuru koguo tũkwenda kwĩra aciari mũndũ akĩrĩ sherehe ũhũre sherehe yaku wega tũtikuga mũndũ agakene tondũ nĩ wagĩetha mwaka mũgima warĩkia gũgĩetha mũndũ nĩ agĩcokagĩria ngatho. No ũgĩcokeria ngatho tũkĩririkane atĩ tũkĩrĩ na Januari na gũcoka tũgĩcokia ciana thukuru na maũndũ mangĩ maingĩ koguo tũrĩe na tũkona ũigĩrĩrĩki na tũgĩtigia na kĩndũ gĩa gũkana gĩcokia ciana thukuru na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. Thĩinĩ wa biacara reke tuge atĩ mĩaka ĩyo ĩkoretwo ho tuge ta ĩrĩ ũguo kana ta tũgũcoka na thutha biacara ndĩgĩkoretwo ĩkĩrĩ o njega no tũgagĩtindĩkana nakuo tondũ gwĩciria thĩ ng'ima gũkĩrĩ na maũndũ macio magũkorwo kwĩna financial challenges kana rĩngĩ gũgakorwo inflation ĩ igũrũ mũno na rĩngĩ ona andũ magakorwo matirahota kũigithia mũno no tũrĩ ta kambuni ya Imara Land ũndũ ũmwe tũkoretwo tũgĩka gũteithĩrĩria Akenya kũigithia nĩ tũkoretwo tũkĩmahe kĩndũ twĩtaga soft landing
tugatigirira ati ona kwina morito tondu bũrũri ũkĩna morito maguo ota kũndũ kũrĩa kũngĩ ũrĩa kũhana nĩ tũramahe kanya ga gũka mũndũ aigithie arĩhe kĩya gĩake kahora kahora koguo tuge ati ona kwina morito mũndũ no ahote kũigithia hĩndĩ o yothe tondu tũrĩ na kambuni ta Imararan ĩrĩa kũmũnyita guoko na kũrĩ na morito macio athio kahora kahora. Arũgamĩrĩria mũcio makĩoya mweke kũhoya ũteithio kumana na mathĩna kĩhĩri marĩa mamakũrĩire maitho. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Na tukimurika riboti ĩngĩ, andũ arĩa marutaga wĩra wa kwĩyendia kĩmwĩrĩ nĩ morĩtie thirikari kũmahe ũgitĩri wa kũigana, na oho thirikari ng'ethanĩre na arĩa makoretwo makĩagarara ihoto cia kĩwatho. Aruti wĩra aya maugĩte ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe andũ 27 nĩ moragĩtwo na njĩra ya kĩriga gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi marĩ wĩra-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa rĩu ũramekĩra wagagu wĩgiĩ ũgitĩri wao, na gũkũ makĩenda mĩhang'o ya ũthuthuria ĩkinyanĩrio nĩguo arĩa manyamarĩtio mamũkĩre kĩhoto kĩao. Jail or even death. Survivors fear arrest and retaliation. Evidence is lost. Police look the other way. And abusers act with confidence, knowing the system is very unlikely to protect those that they harm. After we suffer violence, our abusers often tell us, utanipeleka wapi, utadu. Women in sex work face violence from clients, the police, and strangers, every day with little protection from the law. When the lawyers are present and when the witnesses are protected, case move. Files are not lost, arrests happen, conviction happen, violence is deterred, survivors report not because they are brave, but because the system finally does its job. And so, today, we must also name failure of public accountability. The Presidential Task Force on Gender-Based Violence and Femicide was established to address these patterns of violence. 1 year after it was promised, the task force report remains unpublished. This silence is broken promise to women in Kenya, the public, and the families of those killed. We call for increased oversight of police handling of violence, proper funding for health and courts, more investigative journalism, and courage to comfort abusers in position of power. Ending violence requires action to keep violence impossible and the government accountable. Na rĩu arĩ njĩra ĩmwe ya gwĩkĩra hinya mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo wonjoria-inĩ kwa ihinda nĩ maratugirwo na ngerenwa mwanya mwanya gũkũrana wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩu, atongoria mwanya mwanya nĩ morĩtie thirikari ũhũre njeki mbeũ njĩthĩ nĩguo mahote kũgacĩraga ũigithia-inĩ, kuona aingĩ ao nĩ mekoraga na ũkunderu wa kĩmbeca. Igongona rĩu rĩraharĩirio mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Juja kũhĩtũkĩra gĩkundi kĩa Tally Africa, na nĩ rĩrakũranire mbeũ njĩthĩ makiuga marĩ na ũhoti wa kuonjorithia mangĩnyitĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Mukira riboti yo kahinda gatarĩ kũraya, reke tũkorwo tũgĩkĩria oro hanini.
Riria turajia rugendo rwa gucaria mugunda ona nyumba ya guikara kana kuigithia, kaingi ni turigagwo thabarĩ ĩno ihana atia na no urabatara niguo akunyite guoko kuhingia kiroto giaku. Vile mnaona tunataka kuwapatia a nice Christmas offer. Tabarĩra ĩno irakwĩyĩra thiri ciothe cia wĩigithia na makĩria gũkũmenyithania na ataaramu othe a waki. Na we urenda kwandandũra ũigithia waku, haha noho thoko yaku. Twakinya nĩ gũtũma mũciĩ waku ũtuĩke kĩrorerwa. Nĩ ithuĩ na mbemwe kũhingia wendi waku. Nyitanĩra na ithuĩ o muthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, amu kĩroto gĩaku tũrakĩoya na ũritũ. Ririkana, ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Woza moka laiweka amwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavojeng ni kama sawa kururumia. Na niye Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumada kede cia hwainĩ kinya thaa 11 cia hwainĩ. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwabererio Monday, tugakurehere #Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tukaingira thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. #Ciaugavere nĩyo Throwback Thursday. Kang. Naguo wa gatano tukamalo. Tukainĩkĩria wiki in-style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We've got the juice. Turn it down low now. Gatha muno makiria ni guthii na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ na arĩ njĩra ĩmwe ya gwĩkĩra hinya mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo wonjoria-inĩ kwa ihinda nĩ maratugirwo na ngerenwa mwanya gũkũrana wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩu, atongoria mwanya nĩ morĩtie thirikari ĩhũre njeki mbeũ njĩthĩ nĩguo mahote kũgacĩraga ũigithia-inĩ, kuona aingĩ ao nimekoraga na ukunderu wa kĩmbeca. Igongona rĩu rĩraharĩrĩirio mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Juja kũhĩtũkĩra gĩkundi kĩa Tally Africa, na nĩ rĩrakuruhanirie mbeũ njĩthĩ makiuga marĩ na ũhoti wa kwonjorithia mangĩnyitĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Sustainable success is built where vision meets discipline. Tally Track Africa is doing exactly this, connecting recognition with responsibility.
Tonight, we honor excellence across diverse fields, that is entertainment, arts and creative industry, sports, fashion, style and culture, entrepreneurship, philanthropy and youth leadership, and outstanding public servants. So each award recipient represents sacrifice behind the scenes, resilience through adversity, and commitment beyond convenience. Thina uria tukoragwo naguo ni gwiciria ati no nginya ukorwo wina mbeca nyingi. Muhuri wa biashara thaici kwina thina muingi muno, mbeca ciethe na andu matiraigwa gukorwo kuri biashara nyingi ihingitwo, na turona undu ucio uthiete na mbere na kugumira bururi mugima, na muno muno nginya bururi mugima kundu guothe kwina thina, na muno muno ahuri a biashara a mwena uyu witu wa Kenya na Central Province ni tuhingite biashara muno. Koguo ni ngwenda gukorwo ngiumiriria mundu wothe urenda kana biashara yake iraigwa hinyiririku. Maya ni mahinda ma gwika kindu gitagwo go cut budget, na nigetha biashara yaku ikorwo igi float na ndugakorwo kihinga. Mundu wothe nake wendete kwambiriria biashara no ndimwire gutire biashara ya bagiririo kuria iguru, ona gutire muti ukuraga wambitie kuria iguru, no nginya wambiririe thi. Itikira kwambiriria maundu-ini mothe maria twikaga na makiria ndirenda kwereria mbeu njithi nie ndi 35 ngirio mbeu njithi thiete riu kweherera kagapu kau ga katiba ka nginyagia miaka 35 ni uhoro wa guoya wa maitu. Kindu kinene kiria gitumite iroto nyingi cikue thiini wa thino ona thiini wa bururi uyu ni gwitigira ugetigira andu mekuga atia ni nguhota ni ngugwa wa maitu thie na mbere kugeria form itajipa maisha no maya wa maitu tucemenie mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi na ngehoka kiheo giki ni guthie na mbere gukihimbiria niguo hote guthie na mbere ugitungata andu aitu kuria mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi ugikinyira mbeu njithi gukinyira na aria kuru kuhota kunyitithania ruriri rwitu na kuheana hinya na kumera ati kwina mwihoko wa maitu. Kururira hau twauga weheria guoya muturire-ini waku wa maitu niguo maundu maku megukorwo memega ona talent icio menacio no cituike biashara na no meyake nacio to guthekia andu no ituike cia gwika kumarehera kindu thiini wa muhuko wao. No kwina challenge nyingi muno especially sector-ini ya biashara. Thirikari ni ikoretwo ina policy nditu muno ciratuma ahuri a biashara mahinyiririke, na ni uru muno bururi ta uyu witu thaici andu makihinga mabiashara maki-auctionwo ni tondu wa policy iria ciiko cia thirikari. Ni hari bata mangicenjia policy cingituma tugie na flow ya bia. Number one, no njuri na ariko no mahote kugia na policy igutuma bengi ciuke cianjie gukombera andu bia gutai na moritu toria hindi ya Kibaki kwari nituonaga andu magiuka andu a bengi magiuka gwetha aruti a biashara nigetha mamakombere bia. But now thiko ici andu a bengi matingitikia kurutithania wira na tikira gukombera andu bia tondu marakombera thirikari. Koguo ni hari bata thirikari itikire bengi cia guku mucii cikombere wananchi bia itie gukombera thirikari. Iyo ni policy imwe ingiteithia muno bururi gukura na ni policy imwe ingituteithia biashara kwandanduka. Na riboti yo egie wigithia niyo igututirihira mohoro gitau. Ngatho muno makiria ni undu wa unyitaniri waku. Utawari witu na njira ya Shikomo wa Ngui wa Mwangi ni njitagwo Mubi wa Chege. Tidia ithayo. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu?